Ahũri biacara kuma thoko-inĩ ya Githurai kia Fortify no mathiĩte na mbere na gweteterera kũgaĩrwo ibanda thoko-inĩ njerũ ĩrĩa yarugũririo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kiumia kĩhĩtũku. Ũgai wa thoko ĩno ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ndũgamano kwa ihinda, gũkĩrĩkana thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ na andũ arĩa ĩrenda magaĩrwo ibanda thoko-inĩ ĩno, gũkũ nakĩo gĩkundi kĩngĩ kĩa ahũri biacara kĩrũmĩte kĩni gĩkiuga gĩtigwĩtĩkĩria thirikari ya kaunti kũingĩrĩra mĩhang'o ya ũgai wa ibanda ici. Soko ya Githurai iko na wenyewe na iko na wenyeji na hatutaki vita. Wakati tumekuwa tukifuata hii soko haijakuwa na vita. Lakini wakati sasa kaunti wanataka kuingililia ndo wanaanza kuleta hiyo vita kidogo kidogo. Kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩno ahũri biacara aya nĩ morĩtie gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi atige kwĩingĩrania na mĩhang'o ya ũgai wa ibanda 1,500 iria ahũri biacara aya mabatie kũgaĩrwo. Tungependa kuambia County Government of Kiambu, gavana Wamatangi akuje aungane na viongozi, tutamuelezea mahali tulianzia na mahali tumefikisha. Ndio hii mambo inasemekana yeye ako na watu wake atakuja kuweka pale, ndio ajue soko ya Githurai iko na wenyewe na iko na wenyeji na hatutaki vita. No matondu andu acio matingĩiganĩra thoko ĩno, nĩ tũrathaitha Wamatangi anyitanĩre na thirikari arĩa mekuhota kuona chances cia kwenderia gũkũ, tumere metĩkĩre tondu already nĩ tũiguithanĩtie, arĩa makona nĩ sawa, arĩa makaga nĩ sawa. Ndũgamano ĩno nĩ icũngĩrĩirie mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru Simon Kĩng'ara kũgeria kũhorohia mateta ma ahũri biacara aya, kũrĩa erithĩirie ahũri biacara tene kũgĩa na wetereri kuona nĩ megũkorwo makĩgaĩrwo ibanda ciao. Kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno gĩa thoko ĩno nĩ atĩ ĩno nĩ phase 1 na thoko ĩno nĩ ĩgũkorwo na phase 2 harĩa na nĩ ĩgakorwo na phase 2 na kũrĩa mwena wa kĩanda wa Migingo. Koguo andũ arĩa mekũiganĩra gũkũ nĩ arĩa a phase 1 ĩgũkua maximum kĩndũ andũ 1,500. Mũikarĩri gĩtĩ wa ahũri biacara ya Peris Wambui nĩ ugĩte matigwĩtĩkĩria andũ a kuma mĩena ĩngĩ gũka kũgaĩrwo thoko ĩno kuona makoretwo metereire kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Wakati tumekuwa tukifuata hii soko haijakuwa na vita, lakini wakati sasa kaunti wanataka kuingililia ndo wanaanza kuleta hiyo vita kidogo kidogo hapa kule. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari yambĩrĩirie mũbango wa gwĩkĩra mũtambo wa Wi-Fi thoko-inĩ ĩno njerũ arĩ njĩra ya gũkinyanĩria tabarĩra ya mũtambo wa ũkinyanĩria ũrĩa ũrĩhũthĩkaga nĩ ahũri biacara kwenderia indo ciao kuo na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Nĩ tũrongerera thoko ya mitandao na nĩ tũgũka na tũbundithie andũ arĩa me gũkũ traders nigetha makahota kũingĩra ng'enda-inĩ maka-upload indo iria marendia, nao agũri makona indo icio makaheana order online. Kũhana ũguo thirikari nĩ ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩkĩra mĩtambo ya Wi-Fi thoko-inĩ 25,000 guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.